theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja wega mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ nĩ ndĩraigua kĩario wa njohi nĩ ĩrarekarekia
mwena wakwa ona ũkĩka promo icio ngaigua nĩ ĩrarekarekia, ũguo nĩ mũkũ-confirmĩra wega nĩ kana nĩ ĩrathiĩ wega na kana nĩ njikaru wega. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa studio-inĩ citũ cia Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Tũhostĩtwo nĩ andũ megwĩtwo Jambo Radio, andũ a Ngai, gatarũ ka Ngai, na tũkehoka Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho mũno Bwana wa Njohi, Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe kanya kau na gũtũnyitithania na mĩtambo ĩno. Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe ũkiumagara na ũkĩhũndũka, hamwe na arĩa mũrutaga wĩra nao na arĩa mũnyitanagĩra nao na arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amũtwaranĩrie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya ndĩ kuo wega na ngakena nĩ kũmenya ndĩ na thayũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda hetwo njarĩrie kĩrĩndĩ kĩa Mwathani ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ndona wa Njohi nĩ acokia na njĩra mwana wa Jambo Radio nĩ njega, na ngakiuga nĩ ihinda rĩrĩ hetwo nĩgetha amenyithie andũ ndũmĩrĩri ya Mwathani na njĩre andũ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana, nĩgetha niĩ ndĩrutĩre wĩra ũrĩa wĩ wakwa na njihũrĩrio nĩ ndaruta wĩra ũrĩa hetwo. Ngai amũrathime mũno mũno andũ othe arĩa mũrĩ mwena wa YouTube, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, handũ hothe tũnyitĩtwo ũgeni nĩ mĩtambo ya Jambo Radio na tũkagoca Ngai mũno mũno na tũkaigua twĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Gacokia ngatho nĩ arĩa mekũrĩa kanitha-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahoya maitũ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kũhoera bũrũri witũ na tũkĩririkana tũkatũngana mũthenya wa Friday mweri 1 mathaa-inĩ ma kuma thinacara o nginya kũrĩa Roho wa Ngai agatũkinyia na kũrĩa agatwatha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, tũhoe, twĩre Ngai nĩ thengio na twĩre Ngai nĩ mũtugi, nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Na wona twahoya, due to the public demand, ibuku rĩa 1 Peter laini ya 13-14, andũ aingĩ nĩ marequestĩte mũno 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 njokere laini icio, na ngoiga nĩ ngũcokera. Andũ manakinya 7-10 marakwĩra ũhoro ũcio nĩ mũritũ, ũhoro ũcio nĩ mwega, cokera laini ya 12, 13, 14 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngaigua ũndũ ũcio onaniĩ nĩ ngĩbatiĩ kũmacokerera, mũndũ ndakanoige ndakĩiguire. Rekei tũkĩhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Jesũ mwega, Ngai kĩgongona kĩa ma ũrwo tĩo na ũrwo kumio, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu we, ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngenagio nĩ hinya waku na ngakenio nĩ ũnene waku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Niwe watwĩhokera mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio gũkorwo twĩho tũkĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete, tũkĩhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai ũyũ twendete, na tũkĩarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tondũ nĩ ũthamaki tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa mũthamaki wa thamaki, ũguo hinya wothe wa gũtorania ũrĩ igũrũ ritũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe marutaga wĩra kuo, tũkanyiha mũno na tũgetĩkĩrĩka mũno gũkorwo tũkĩhunjia kuo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa kanya gaka tũhetwo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo, Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai witũ, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na ũtugi waku nĩ mũingĩ na nĩ ũtũiganĩte. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩwe. Tũnyitĩte rũgendo rũrũ rwa atũmwo, wĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru na ũgakorwo wĩ mũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũratũruta, marĩa tũrathomithio nĩ Roho waku mũtheru, tũmenye ũrĩa atũmwo matũrire na ũrĩa matũraga.
na ithuĩ tũmenye kũrĩa tũtũmĩtwo, ũrĩa tũgũtũũra na ũrĩa tũgũikara. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo tũgomithanĩtie, twerirĩria kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru, na twerirĩria gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Tũĩ ũrutani ũrĩa wa kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru, na nĩguo twerirĩirie tũrutwo, tũthomithio, tũhĩge na tũmenye, tũikare ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩa tũkũgũthũkĩrwo no tũgũthikĩrĩria, kũrĩa tũkwarĩrio kahora no tũgũthikĩrĩria, kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũgũtũheherera no tũgũthikĩrĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ngorete komenti nyingĩ mũno mũno cia ibuku rĩrĩ rĩa 1 Peter chapter 4, na ndona wega nĩ twambĩrĩrie harĩa o rĩngĩ verse 9, nĩgetha arĩa marenda kũigua ũndũ ũrĩa marenda kũigua maigue, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa tũmwo, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ nguga ndeherwo tũmaĩ hau. Ibra nĩ ũkwĩra cioma ndehere tũmaĩ hau nĩgetha ndĩnyuĩre, tondũ tũmaĩ nĩ twega. Na andũ nĩ morĩtie mũno ũhoro wa iheo, na andũ makaria mũno ũhoro wa maũndũ matiganĩte, na nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrona andũ nĩ maradiscuss ũndũ, kana rĩngĩ mũndũ nĩ oria kĩũria kĩaringana na kĩrĩa gĩkũrĩtio nĩ ũcio ũngĩ, ũngĩoiga ũũ, ũngĩoiga ũũ. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ andũ aya nĩ marahota kũmenyeka nĩ marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngorete kiugo kĩho ndagwetire gĩkomentĩtwo mũno inbox-inĩ yakwa, atĩ ũbatithio ti ũhoro wa kweheria gĩko kĩa mwĩrĩ. Hena atungatĩri makomentĩte kiugo kĩu, na ngagĩkena mũno mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. No mũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, ta tĩtĩrithia ũhoro ũcio wa ũbatithio, tondũ andũ nĩ mabatiĩ nĩ kũigua na mamenye ũhoro wa ũbatithio, tondũ andũ nĩ matuire ũbatithio to tarĩ bata. No niĩ nĩ ngũmwĩra ũbatithio wĩ bata, na ũbatithio nĩ ũbataranagia, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ athurĩte arĩithi na athĩnjĩri arĩa mabatiĩ kũbatithania. Na ngiuga kiugo kĩu ngĩaria, na ũhoro ũcio nĩ wakĩnyitirwo nĩ andũ acio ũraigua maroiga manyitire, na mũtungatĩri akĩnjĩra nĩ wega tũtĩtĩrithie ũhoro ũyũ wa ũbatithio, na aranjĩra nĩ wega gũtĩtĩrithia tondũ nĩ amakire. Akĩnjĩra nĩ ndamaka nĩ tondũ nĩ ndona kũrĩ andũ manyitĩte ũhoro wa ũbatithio mũno na kũrĩ matanyitĩte. No ũhoro wa kuga ũbatithio ti ũhoro wa kweheria gĩko kĩa mwĩrĩ, nĩ ũhoro mwega. Ũbatithio nĩ ũhoro wa kweheria mehia, na nĩ ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ. Na ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ nĩ mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ nĩ ũrĩ hinya waguo. Na tũkĩingĩra level-inĩ ĩyo ĩngĩ ya ũrutani, wona twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter, twarĩkia chapter 5, Ngai nĩ egũtũteithia tũthomithie andũ ũhoro wa ũbatithio, nĩgetha mataũkwo ũbatithio nĩ kĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ mabatithanagia na bendera, mũkahĩtũkĩra rungu rwa bendera, na no ũgũrũki waguo wa mwanya. Nĩ kũrĩ andũ mabatithanagia na maĩ, nĩ kũrĩ andũ mabatithanagia na maĩ manyinyi, na o andũ marĩ o wĩtĩkio wao. No ũbatithio wa bendera ndũrĩ handũ ũkagĩra Bibilia-inĩ, ndirĩ ndathoma, na ndathoma ndawona nĩ ngakena na nĩ ngagĩtĩkia ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ na maĩ nĩ ndĩũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, ona thĩinĩ wa ũhoro wa Nicodemus nĩ mũĩ Johana 3, John chapter 3 nĩ mũĩ Nicodemus athire kũrĩ Jesũ mũthenya ũtukũ, akĩrwo nĩ waciarirwo rĩngĩ na maĩ.
Ũguo rĩ ũhoro wa ũbatithio wĩkuo na nĩ ũhoro tũkũbatara gũthoma nĩgetha ndĩmũthomithie mũmenye ũhoro wa ũbatithio. Nĩ kũrĩa angĩ mabatithanagia na maĩ manyinyi na no wĩtĩkio wao, nĩ kũrĩa angĩ mabatithanagia na maĩ maingĩ na nginya gũgĩtuĩka ũndũ nĩ kũrĩ atĩ ũcio athomete gĩthomo kĩa maĩ maingĩ, ũguo andũ nginya makĩĩkĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wa tũmaĩ tũnini, ũcio nĩ wa maĩ maingĩ. Nĩ tũkũmenya ũtiganu nĩ kĩĩ na tũmenye harĩa maũndũ maya mothe moimĩte, tondũ maũndũ maingĩ na maingĩ marĩa wonaga andũ magĩka, he handũ mũndũ akoragwo ahĩtũkĩire Bibilia-inĩ akona kamũhari na gagakorwo gakĩmũbĩba na gagakorwo akĩenda gũgateithia. Ũguo no tũkũrora na no tũkuona, tondũ ũhoro wa ũbatithio wa maĩ maingĩ na manyinyi ũcio wothe nĩ tũkũrora tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo. Mwathani Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo mũtungatĩri kana atungatĩri arĩa mũthikagĩrĩria mwĩ gĩkundi, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe gĩtĩo kĩu, tondũ nĩ kũrĩ atungatĩri aingĩ mũngĩthikĩrĩria na comment na appraisal yawe ĩkorwo igũrũ mũno, no gakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa gũthura na mũkĩnjĩra mũtiendaga gũtukania. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũngĩ wĩ kũrĩa Jeremani, Ngai akũrathime mũno mũrũ wa ithe witũ, na ũcio nĩ mwana wakwa wa kĩroho, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩ agwĩte, nĩ anjĩraga nĩ agwĩte, ona nĩ ndamũhoire ngĩmũcokia njĩra, akĩnjĩra ndĩrakenire mũno ndona ndandima ũrĩ o kiugo-inĩ, na niĩ ndahonokire ngĩhingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai, ngĩũka Jeremani, ngĩambia kanitha, ngĩgwa ngwĩte maita maingĩ, ngĩmani ndũkũgwa rĩngĩ mũrũ wa ithe witũ, tondũ nĩ wacoka mũciĩ na nĩ wacoka moko-inĩ ma thoguo. Ũguo Ngai akũrathime. Ũhoro ũyũ ũraririe nĩ ũhoro mũritũ, na ũraria ũhoro wa gũcokera ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũng'ong'ora. Aranjĩraga andũ nĩ marutaga maruta mao na njĩra ya kũng'ong'ora. Harambĩ cia kanitha nĩ ing'ong'oragĩrwo. Nĩ arageririe kũ-emphasize ũndũ ũcio na aranjĩra nĩ wega andũ mamenyere ũhoro wa kũheana matekũng'ong'ora, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na nĩ tondũ hena komenti nyingĩ cia ibuku rĩrĩ rĩa Petro inya, ona ndirĩ ndakorwo na ibuku rĩna komenti nyingĩ ũguo thĩinĩ wa Jambo Radio kana rũgendo-inĩ rwa tũmwo. Nĩ nguonaga arĩ wega tũcoke na thutha hanini na twĩtĩkanĩrie hamwe, na ndeciria atĩrĩrĩ, ke twambĩrĩrie raini ya mũgwanja. Niĩ ndeciria tũcokere raini ya mũgwanja nĩgetha tũke tũkĩte ũguo na Ngai witũ no egũtũteithia. Nĩ ndĩna kahoma kanini no nĩ gakwĩyethera, tondũ nĩ tũmuona nĩ ndaigĩrwo tũmaĩ haha, nĩ tũhoma tũrĩa andũ meyethagĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Petro wa mbere 4 kamũra-inĩ ka mũgwanja, no atĩrĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩhĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũroneka tuothe, ke tũgĩthenge. No atĩrĩrĩ, acetia kamera akwa mekwenda faini. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩhĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo, nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Ona ũhoro wa kũhoya Ngai wega nĩ ũhoro ũkoretwo ũritũhĩirie andũ mũno, na andũ makĩenda kũmenya ũhoro wa mũhoere Ngai, mũhoere wa ũngai, kũhoya Ngai wega. Na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, na nĩ ũndũ ũkũbatara wĩcirie we ta mũgendi kana ta mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kana ta mũrutwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩrĩ wanarakara ũkahoera mũndũ ũũru, nĩrĩ wanoiga andũ mathire, nĩrĩ wanaharagania, nĩrĩ wanarũgama ũkahoera mũndũ ũũru. Ngwĩciria andũ nĩ mekaga catch up ya gĩthomo gĩkĩ, tondũ ũhoro ũyũ rĩrĩa twaũthomete
nĩ ũgũkĩmenya nĩ Wednesday cigana na hĩtũku, no nĩguo ũcokeirwo mũno, na ingĩona nda inbox nĩ andũ erĩ atatũ nĩ menyaga ũhoro ũcio wĩna ũritũ. Na gatagatĩ-inĩ ga kũhoera andũ wega wĩ mũndũ wa Ngai, ona ũngĩthinĩkanio wĩrute kũhoyagĩra andũ wega. Ngoro yaku yakorwo nĩ ya mahoya, nĩ hoere andũ wega, ona thũ ciaku cihoyagĩre wega. No ithuĩ nĩ tũrũgamaga kĩng'eng'e-inĩ tũkoiga marokua, marothira, maroharagana, rĩu na nĩ maragĩteithirio, maroinĩkanga magũrũ, rĩu kũmwe kwarathwo kũu kũngĩ kunĩkange, marogerera ruo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. No tũrĩ andũ a Ngai, warumwo ndũkerumĩre, worotwo ndũkorotane, wagũthwo ndũkegũthĩre. Ũguo tũgĩe na ũhoro wa kũhoyagĩra andũ wega, ũhoro wa gũtugana andũ matekũng'ong'ora. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtuganage tũtekũng'ong'ora. Ndagũteithia nĩ ndigũtinda ngĩhaica ngathĩ kuga nĩ ndĩragũrĩire ng'ania mũtu ira, nĩ mwakĩona ũrĩa ndeithĩtie andũ, ni no mĩtu heanaga, no cukari heanaga, no mbembe cia gũthĩithia heanaga, no waru heanaga. Nĩ ndige kwĩgana, nĩ ndige kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ndige kwĩona. Kũng'ong'ora kũronania nĩ ũiguaga ruo ũgĩka ũndũ ũcio. Ndwĩkaga ũndũ ũcio ũkenete, na ndwĩkaga ũndũ ũcio ũkenie Ngai, wĩkaga ũndũ ũcio ũkenie kĩrĩndĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Na tondũ ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie, ndiũĩ ũrenda kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩoyo atĩa nĩ kanitha wa Mwathani. Rapture ĩ hakuhĩ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthomithia wega werũ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngai etĩkĩrie na hingũra ũndũ ũcio. Twambĩrĩrie chapter 1, nĩgetha andũ arĩa mekũigua maigue, na andũ arĩa mekũmenya mamenye, na andũ arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenyithia kanitha, rĩa kũmenyithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ gũkuhĩrĩirie na mana ti itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke ngũrie kĩũria, ngoro yaku ĩrigagwo nĩkĩ? Ũikaraga wĩrigĩtwo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtangaga gĩgatũma wĩrigwo, ũkaya kũriganĩrwo atĩ wĩ mũgendi mũhuro wa riũa? Ta ririkana wĩ mũtũmwo wa Mwathani, na kũu ũrĩ nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ Jehova. No tiga gũikara wĩrigĩtwo, ũtuĩke wa gwĩtukania na mĩtugo ya ũndũire bũrũri-inĩ ũcio watũmirwo. Wathiĩ gwa Kalidei ndũgeke ũrĩa Kalidei mareka. Wakora makĩhoya mĩhianano tigana nao. Wakora makĩambararia ngai cia Baali tiga kwambararia ngai cia Baali. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega tũikare tũterigĩtwo. Maũndũ macio mothe nĩ tũgwetete rũgendo-inĩ rwatũmwo. Atĩ no atĩrĩrĩ, raini ya 7, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo, nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Raini ya 8, na gũkĩra maũndũ mothe tũrai mwendanĩte o kwendana inyuĩ ene, nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia maingĩ. Nĩ mũranegena wa njohi? Lorai macini cio wega.
muraria na hinya na gukira maundu mothe turai mwendanite o kwendana inyue ene ni undu wendani niguo uhumbagira mehia maingi. Mwathani arogocwo. Ni wendete mundu ucio ungi. Turai mwendanite o kwendana inyue ene tondu wendani ni uhumbagira maundu maingi. Uhoro wa kwendana ni riathani riria riigiriirwo iguru ria maria Musa nekeretwo kirima-ini na riigiriirwo iguru ni muru wa Ngai uria wi iguru muno na akiuga riathani riri ria wendo nirio riohanitie maria mangi mothe. Wendo uyu wanyu rekei utige gutuika wendo wa hinga. Rekei tutige kugia na wendo wa hinga thiini witu. Rekei tutige kugia na wendo wina njika kana njiriri, wendo tari mukinyaniru. Maundu macio mothe ni tuthomete na tukerwo wendani ri ni uhumbagira mehia maingi, ni uhumbagira maundu maingi. No aigira thiini wa ibuku ria Johana wa mbere wa keri wa gatatu ona Johana mwendwa John the Gospel, Johana Injiri ni arĩtie ũhoro wa wendo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩtua rĩathani rĩrĩ inene kũrĩ mothe, ũhoro wa wendo. Andũ aingĩ matirĩ na wendo thĩinĩ wao. Andũ aingĩ nĩ kĩrona nĩ maroraganĩra rĩera-inĩ na mĩario, nĩ maraninanĩra social media-inĩ tondũ gũtirĩ wendo. Wendo ũrĩa wĩkuo nĩ wa kĩrĩa mũndũ ekũrĩa na kĩrĩa mũndũ ekũnyua. Ngai nĩ atũteithie tũkorwo na wendo ũrĩa wa ma. Ngai nĩ atũteithie tũkorwo na wendo wa wĩhokeku ũrĩa wa ma, nĩgetha tũhumbanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Laini yake ndekoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũ highlight ndĩra highlight. Ningĩ tuganagai inyue ene mutekung'ong'ora. Tuganagai inyue ene mutekung'ong'ora. Na ndiramwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ibuku rĩrĩ haha nĩ rĩkomentetwo mũno, ngwĩciria nĩ rĩathire mũno makĩria ma ũrĩa tũngĩeciririe. Ningĩ tuganagai inyue ene mutekung'ong'ora. Ngekĩra hinya ũndũ ũyũ. Ona tũrĩ mathaithana-inĩ ma bũrũri, nĩ tũkwenda tũrute wĩra ũyũ tũkenete na tũũrute na wendo, na tũmenye nĩ ũtugi wa Ngai ũyũ tũtugĩte na ũgatũkinyĩrĩra. No ũtugi ũyũ tũtugĩtwo naguo wa mahoya, mũtikareke tũtugane naguo tũkĩng'ong'oraga. Mũtikareke tũng'ong'orere wĩra wa Ngai. Mũtikareke tũng'ong'orere wĩhokeku wa Ngai. Mũtikareke tũng'ong'orere ũndũ ũrĩa mwega tũreka wa gũteithia Ngai witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tathikĩrĩria iwĩra-inĩ ya 10. O ta ũrĩa mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo ta mũrĩ aramati ega a wega wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo kiumanĩte na wega wa Ngai. Ũtugi ũrĩa ũhetwo umanĩte na wega wa Ngai. Rekei tũtungatanagĩre o ũguo. Tũrĩ aramati ega a wega wa Ngai ũrĩa ũrerwo nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Wega wa Ngai ndũngĩtarĩka, nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ũtugi wa Ngai nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Na ithuĩ rekei tũtuĩke aramati a wega wa Ngai. Nĩ ũgũtuĩka mũramati wa wega wa Ngai. Nĩ ũgũtuĩka mũramati mwega wa wĩra wa Ngai. Nĩ ũgũtuĩka mũramati wĩna kĩyo wĩra-inĩ wa Ngai.
kiheo giki kiumanite na wega wa Ngai ri ni ugukimenyerera mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Ino andũ aingĩ meciragia ũhonokio ti kiheo. Kũhonokio kuma waganu-inĩ ri, kũhonokio kuma mehia-inĩ ri, kiu ni kiheo kĩa ũhonokio. Na mũheani wa kiheo kĩa ũhonokio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, to niwe ũhonokanagia. Ugacoka ũkaiyũrio na Roho Mũtheru, ugacoka ũkamba ũkarutwo, ugathomithio, ũkabatithio, ũkaiyũrio na Roho Mũtheru. Kiheo kĩa ũhonokio kĩiyũkie wega no kinya makinya marĩa maheanĩtwo nĩ maandĩko. Urutwo, uthomithio, ucoke ũbatithio. Warĩkia kũbatithio ũingĩre ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Na watuĩka wa kũiyũrio na Roho Mũtheru, ũmenye wĩna iheo cia ũtungata, ũmenye wĩna iheo cia ũramati wa wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai atũhe iheo ici, na Ngai areke wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, ũhonokio-inĩ ũrĩa tũhonokete. Tareke ngũthomerera-inĩ 11. Mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, nĩarie tarĩ ciugo cia Ngai ekũheana. Na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ, nĩatungatanĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nake nĩwe ũgũtũra ena riri na wathani nginya o tene na tene, na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, nĩarie tarĩ ciugo cia Ngai ekũheana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ, nĩatungatanĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nake nĩwe ũgũtũra ena riri na wathani nginya o tene na tene, na ithuothe tuge amen. No ũtanaigua ũhoro ũcio ũrĩa ũtarĩirio wega njĩra-inĩ ya 11, ũngĩkorwo ũkĩaria tiga kwaria matũhũhũ, ũngĩkorwo ũkĩaria tiga kwaria njuku, ũngĩkorwo ũkĩaria tiga kwaria maũndũ ma rũthũũro, tiga kwaria maũndũ ma rũmena, tiga kwaria maũndũ matarĩ na kĩene, tiga kwaria maũndũ ma ũrathoni. Na thĩinĩ wa gũcokerithia maathani maũndũ ma ũrathoni nĩ marume mũno. Andũ arĩa me rũrĩmĩ rũtũrĩku, maũndũ macio nĩ marĩtio ũhoro wamo na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Rekei twarie mĩario mĩgima. Na rĩkĩo itũma wone mũndũ ũraria ũguo agatohoka mĩario, ona ũngĩmwĩta gĩtoi ahana o gĩtoi na ahana o gĩtoi na nĩ gĩtoi. Bwana asifiwe sana. Rekei twaragie mĩario mĩgima, twĩ mbere ya ciana, twĩ mbere ya athuri, twĩ mbere ya atumia, twĩ mbere ya anake na airĩtu, na twarie arĩ ndeto cia Ngai tũraria. Tũgĩtungata tũtungatanĩre nĩ Ngai wĩ muoyo tũratungata. Tũkĩheana ũhoro, tũheane ũhoro ũrĩa wa ma, na ũhoro ũrĩa wĩna kĩguni ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo nĩ ũkwenda riri wa Ngai na wathani ũgũkinyĩrĩra tene na tene, hũthĩra rũrĩmĩ rwaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ na mbere, tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe,
na gataru gaka tunengeretwo ni andu a Jambo Radio nigetha turutane kiugo kia Ngai turi kigongona gia Theophilus Church, turi kigongona gia Theophilus TV, ona turi kigongona kia Murata wa Ngai TV, ona turi kigongona kia YouTube channel. Tukanengerwo gataru wo uguo nigetha tuhunjie kiugo kia Ngai na tukanengerwo ndungata ya Ngai etu Ngai ndigwitwo wa Njohi. Ngai amurathima muno. Haya, twithini wa mitambo-ini ya Jambo Radio rugendo-ini rwa tumwo tathikiriria uigue kiugo giki thiini wa raini ya 12. Endwa akwa, tigai kugega ni undu wa thina utarieta mwaki uri okirie kumukora, utuike wa kumugeria tari undu ukumukora utari wa nduire. Endwa akwa, tigai kugega ni undu wa thina utari mwaki uri okirie kumukora, utuike wa kumugeria tari undu ukumukora utari wa nduire. Gutiri thina uroka wa grade, mathina maria maroka kugeria kanitha wa Ngai matuire kuo. Okorwo ni kunyarirwo gwa kanitha gutuire kuo, okorwo ni kunyarirwo kwa ndungata cia Ngai no gutuire, okorwo ni kuigirirwo igenyo kwa ndungata cia Ngai no gutuire. Gutiri undu uroka mugeni, na nikio turerwo tutige kugega ni undu wa thina utarieta mwaki uri okirie kumukora. Uguo thina wothe ungitukora ariu na areithe witu utuike ni wa gutugeria, no utuike ni wa gukugeria tari undu ukumukora utari wa unduire, utari wa nduire. Menya gutiri undu uroka mugeni, menya gutiri undu uroka mugeni ariu na areithe witu. Gutiri thina ungi uthunduritwo, gutiri ruo rungi ruthunduritwo. Dawa ni ithunduragwo cia mirimu tofauti, no uhoro wa mathina maria andu a Ngai mageragira gutiri magerio meru, gutiri magerio maria mekuo na fashion ino. Kigeranio ni kigeranio. Ngai ni atuteithie. Tathikiriria uigue laini ya 13 na no riri kenagai kuona ati ni mugwatanire na Kristo kunyaririka gwake, nigetha ona hindi iria riri wake ukaguranirio mugakena o mugicanjamukaga. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio nituthomete na tukawaria muno. Ithuĩ nĩ tũgwatanĩire na mwathani wa athani. Niĩ nĩ ngwatanĩire na Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩrĩa aroka kũguranĩria na riri wake, nĩ ngakena na njanjamũke. O nawe nĩ ũgakena na ũcanjamũke. Mwathani ũyũ rĩrĩa aroka kũguranĩrio na riri waku, Ngai ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai ndũkanae gũtũhĩtũka. Tondũ twĩ thĩna-inĩ na twĩ ruo-inĩ, no ruo rũrũ rũratũkora ti rũgeni. Thĩna ũyũ ũratũkora ti mũgeni. Nĩguo wagereirwo nĩ Estefano, nĩguo wagereirwo nĩ Danieli, nĩguo wagereirwo nĩ Agadi na andũ a Ngai arĩa tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No gĩkeno kana gũkena na kũrathimwo nĩ gũkorwo nĩ ngwatanĩtio na Kristo, nĩ gũkorwo nĩ ngwatanĩtio na Kristo, na gũkorwo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtanĩtio na Kristo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa megũcanjamũka nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ arĩa megũcanjamũka nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ arĩa megũcanjamũka nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, methomere na magĩtaũkwo na makĩnyite wega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũroka ume igũrũ, gũtirĩ ũndũ mũgeni mũkũgerio naguo ũtarĩ wa ndũire. Maũndũ mothe marĩa maroneka nĩ maũndũ manoneka na andũ aingĩ aitũ hau kabere. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanire. Bwana asifiwe sana. Uguo na magerio maya tũrona bũrũri-inĩ, ti bũrũri wa Kenya wa mbere gũitangwo thakame, ti bũrũri wa Kenya gũkorwo wĩ wa mbere athamaki manerirĩria thakame ya andũ anyinyi.
Ngai witũ nĩ atũteithie. Ti ũyũ gũkorwo wĩ wa mbere nginya kĩrĩkanĩro-inĩ, nĩ tũthomaga ũhoro wa Nahasu ũrĩa erirĩirie gũkũra maitho morĩo ma andũ a Ngai. Macio nĩ maitho atĩ akorwo nĩ mekwenda gũteithio mathiĩ mũndũ arutwo ritho rĩo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Gũkoimĩra ũndũ ũngĩ gũgatuĩka ningĩ naguo roho wa wonje nĩ warekererio bũrũri-inĩ. Andũ marendekana mena kũgũrũ kũmwe kũgũthwo rithathi. Rĩu nĩ ũkora ũrĩa kwagũthwo rithathi na gũkũ kũngĩ ũkamenyera gũtigakiunĩke. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio ti maũndũ matarĩ ma ndũire, nĩ maũndũ matũrĩte kuo. Rĩu ithuĩ wĩra witũ nĩ kũregana na roho wa wonje. Wĩra witũ nĩ gũkararia uge wa thĩ ĩno na tũkene na tũcanjamũke tondũ nĩ tuohithanĩtio na Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ningĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũrumwo thĩinĩ wa raini ya 14. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, nĩ ũndũ wa roho ũrĩa mwene riri, o we roho wa Ngai aikaraga igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ kũrumwo kana kũnyararwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndũkanamake nĩ kuorotwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Kũrumwo nĩ tũrumĩtwo, no tũrerwo gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩrumwo. Haleluya. Angĩkorwo wanarumĩrwo ũhonokio, ũrerwo atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ tondũ wa ũhonokio. Nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Ũguo niĩ batiĩ nĩ gũkena na gũcanjamũka. Na ũndũ ũyũ-rĩ ti mũgeni. Kũrumwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, gũũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩa ũiru gĩkagĩa igũrũ rĩa andũ, to kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya twĩna roho ũrĩa wĩna riri wa Ngai, twĩna roho mũtheru wa Ngai na ikaraga igũrũ ritũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Angĩkorwo wanarumwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, gũkena nĩwe. Angĩkorwo wanorotwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani na ũgathinĩkanio, gũkena nĩwe. Tondũ Ngai ũrĩa mwene riri, roho mũtheru wa Ngai aikaraga igũrũ ritũ. Na tũtikũnyihanyihĩrwo tondũ nĩ tũrumirwo, tũtikũnyihanyihĩrwo tondũ nĩ tuorotirwo. Ithuĩ nĩ gũkena tũgũkena na nĩ gũcanjamũka tũgũcanjamũka. Ũguo nĩguo Mwathani wa athani aroiga kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 15. No rĩrĩ, wĩmenyererei atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanae kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũũragani kana mũici kana mũgeri ngero, ona kana mũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ mene. Ndũgatuĩke mũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ mene. Wĩhoke Ngai. Ndũgatuĩke mũndũ mũũragani. Tiga kũherithĩrio ũragani. Tiga kũherithĩrio ũici. Ũici nĩ mũkananie nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o kũrĩa ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tũhostetwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai arotũririkana. Ndũkae kũreka ũnyarirwo nĩ tondũ wa ũici. Ndũkae kũreka ũnyarirwo nĩ tondũ wa ũragani. Ndũkae kũreka ũnyarirwo nĩ ũndũ wa maũndũ mene, gwĩtonyereria ngũi-inĩ cia kwene. Na wĩ wega maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thimo 17 okorwo ndirahĩtia, atĩ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũi cia kwene nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ manyitĩte igui matũ mũno nĩ tondũ wa kwenda mbara, nĩ tondũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Nĩ kĩgui ũranyita matũ. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũi cia kwene kana na ngũi cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Nĩ wega wage kũnyita kĩgui matũ. Nĩ wakanio nĩ maandĩko.
Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Na kwanja we ndũkoragwo wĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio, nĩ gwĩtonyereria wĩtonyagĩrĩria maũndũ-inĩ mene. Nĩ gwĩtonyereria wĩtonyagĩrĩria maũndũ-inĩ mene. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra twage gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Wage gwĩtonyereria maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni. Ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũikare wĩhokete Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Jambo Radio rũgendo-inĩ rwa Tũmũ. Ngai witũ aromũrathima mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16, ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano nĩ atige gũconoka. Wega rĩ, nĩ akumagie Ngai nĩ ũrĩa atuĩtwo rĩtwa rĩu. Maũndũ maya mothe ngwĩrire tũthomete, no ndĩrona mekwendaga kũigua ngĩhĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano. Ũndũ ũyũ twaũthomeire kũrĩa njatha-inĩ last Wednesday. Tiga gũconoka nĩ tondũ wa gũtuĩka mũkristiano. Tiga gũconoka nĩ tondũ wa gũtuĩka mũhonoki. Kumagia Ngai tondũ rĩtwa rĩu ũretwo mũkristiano ũtuĩtwo nĩ tondũ wa Ngai. Wĩtĩtwo rĩtwa rĩu nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Wĩtĩtwo rĩtwa rĩu nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Wĩtĩtwo rĩtwa rĩu mũkristiano, tiga kũrĩconokera. Na ngĩũria andũ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mataconokaga gũgĩkua Bible? Andũ aingĩ nĩ maconokaga gũkua Biblia. No tiga gũconoka nĩ tondũ wa gwĩtwo mũkristiano. Tiga gũconoka. Tiga gũconoka nĩ gwĩtwo mũkristiano. Tiga gũconoka mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ona warumwo, ona wekwo atĩa, tiga gũconoka. Na niĩ ndigaconoka kuga nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ona gatagatĩ-inĩ ga ikundi ciothe iria ciendete Mwathani na iria itamwendete, ndigaconoka kumbũra Mwathani Ngai wakwa. Na ndigetigĩra tondũ na ndiramũgiria kumbũra ngai cianyu. Na tondũ wĩ mũndũ mũgima na nĩwe ũthurĩte Ngai ĩyo rĩ, niĩ reke njikare na Ngai ũrĩa thurĩte, tondũ ndikũragio nawe, ona ndũkangie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũndũ nĩ ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa etĩkĩtie. No ihinda nĩ rĩgũkinya tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ rĩgũkinya tũmenye Ngai ũrĩa ũtũranagia nĩ ũrĩkũ. No ihinda rĩrĩ wĩ muoyo ũretĩĩa. No ihinda rĩrĩ wĩna nyama njigũ ũretĩĩa. No kaigua ndũngĩenda gwĩtwo mũkristiano. Ndũngĩenda gwĩtanio na ũthamaki wa Jesu Kristo. Niĩ nĩ njĩtanio naguo maita magana. Makiri. Bwana asifiwe sana. Na gũtikagĩa mũndũ ũkũnduĩra nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ndĩratungata. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2:16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, hatibatiĩ mũndũ anjirithĩrie ũndũ ũrĩa ndĩreka. Hatibatiĩ ũtige gũcirithĩria mũndũ ũndũ ũrĩa areka, tondũ mũndũ mũgima. Hunjia Ngai wa kũigua kiugo ahonoke. Na niĩ ndige gũconoka nĩ gũtuo mũkristiano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩra-inĩ ya 17, ndacokera handũ haha nĩgetha kaũndũ kau andũ mararĩ nako kambe gathire. Nyota ĩyo mũrarĩ nayo ĩthire. Mwathani arogocwo mũno. Na wakorwo wĩna tũmaĩ tũhehu wambe ũkunde, tondũ niĩ ndakunda twakwa home thire. Ngai witũ amũrathime. Twĩra-inĩ ya 17 thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ nĩ nginyu cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Naguo ũngĩambĩrĩria o kũrĩ ithuĩ rĩ, kaĩ arĩa maremete ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai makarigĩrĩria na ituĩro rĩhana atĩa? Kiũria gĩkĩ nĩ kĩritũ, na nĩndakĩũririe kũrĩa njatha-inĩ. Atĩ hingo nĩ nginyu cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai.
naguo kiambiriria kuri ithuĩ kai aria maremete uhoro uria mwega wa Ngai makarigiriria na ituĩro rihana atia. Mwathani uyu ni atuiguirire tha. Cira ni ithuĩ tukwamba gutuĩrwo. Cira ni wambiriirie andu a nyumba ya Ngai, andu a nyumba ya Ngai. Na gutiri andu matuĩrĩirwo cira mũru ta andu a nyumba ya Ngai. Angĩkorwo thĩinĩ wa hekalu ni kuratuanĩrwo cira mũru ri, ino aria makiregete uhoro uyu megutuĩrwo atia? Mekurigiriria na ituĩro rihana atia? Tondu angĩkorwo cira uyu kwambĩrĩria kũrĩ ithuĩ kai aria maremete uhoro uria mwega wa Ngai makarigiriria na ituĩro rihana atia? Ngai ni atuiguirire tha. Tumenye cira ni wambĩrĩirie, na wambĩrĩirio nawe muhonoki. Ucio nake utari muhonoki Mũkalidei ri, ucio raguraga mundu mugocio ri, kai cira wake ugugikorwo hana atia? Kai kurigiriria gwa ituĩro riake rigukihana atia? Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tutige gutuĩrwo cira wa matuĩro moru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩhoke Ngai na twĩtĩkie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio naguo tũgĩthoma na tũkĩiguanĩra wega kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩngwendaga tũrĩkĩrĩrie chapter 4. Laini ya 18 ĩkoiga atĩrĩ, na ningĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũthingu ekũhonoka na hinya rĩ, kai ũrĩa ũreganĩte na Ngai na ũrĩa mwĩhia magakĩona atĩa? Ugai amen. Angĩkorwo kũhonoka na hinya rĩ, kai ũrĩa ũreganĩte na Ngai na ũrĩa mwĩhia magakĩona atĩa? Mũndũ ũrĩa mũthingu, mũndũ wa kũhonoka na hinya. Tamenyai uhonoki ũrĩa mũhonokete no thingu ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo nĩ kũrĩ mũndũ ũreganĩte naguo. Mũndũ ũcio ũreganĩte naguo rĩ, kai agakĩona atĩa? Githĩ to mwaki-inĩ wa tene na tene? Githĩ to kĩherithanio gĩgagĩkorwo kuo? Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha na Ngai atuhonokie mũno. Laini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩkie. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩ mamũtigagĩre mĩoyo yao, arĩ we mũmbi ũrĩa wa kwĩhokeka, na maikare magĩkaga o maũndũ mega. Maikare magĩkaga maũndũ mega. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩ mamũtigagĩre, Bwana asifiwe sana, mĩoyo yao. Rekei tũtigagĩre Ngai mĩoyo itũ. Niĩ tani nĩ ndigagĩra Ngai muoyo wakwa, nĩ ndigagĩra Ngai ũgitĩri, nĩ ndigagĩra Ngai mwĩrĩ ũyũ wakwa, ngamwĩra nĩwe wĩnaguo. Wenda kũũgarũra gatagatĩ-inĩ ga thũ ũgarũre, onawe tigagĩra Ngai muoyo waku, tigagĩra Ngai mwĩrĩ ũcio waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei mĩoyo itũ tũmĩhokere harĩ Ngai. Rekei mĩoyo itũ tũmĩneane harĩ Mwathani. Rekei mĩoyo itũ ĩkorwo ya Ngai witũ. Wĩhokere Ngai maũndũ maku mothe, wĩhokere Ngai mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ, wĩhokere Ngai muonere waku wothe wa maũndũ, wĩhokere Ngai ũrĩa wothe ũraigua nĩ ũrakũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. No nawe wehokera Ngai maũndũ macio, ũikare ũgĩkaga o maũndũ mega, ũikare ũgĩkaga o maũndũ mega. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ithaa rĩu rĩmwe nĩ rĩathira na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twakinyia hau twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, rũgendo-inĩ rwa tũmwo, nĩ twarĩkia 1 Peter chapter 4. Ũguo tũgĩtũngana next Wednesday, Ngai witũ etĩkĩria, tũgatũngana tũgĩthoma 1 Petro kana 1 Peter chapter 5 verse 1. Na rĩrĩ no tũthome na tũrĩkie, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtaiguĩte.
kana ũrĩa roho mũtheru wa Ngai angĩtũteithia na ũrĩa angĩtũtara na ũrĩa angĩtũruta tũtige gũtengeria maũndũ nigetha tũmenye atĩrĩrĩ ibuku rĩu rĩngĩ roho wa Ngai egũtũhe rĩ kũingĩra rũgendo-inĩ rwa tũmwo rĩ nĩ rĩrĩkũ. Niĩ no njuge nĩ kũguũrĩrio no Ngai akorwo ndarenda kũguũrĩrio. Roho wa Ngai nĩ egũtuonia na nĩ egũtũdirect wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũthingu na Ngai wĩ mũtugi. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ rũgendo rwa tũmũ. Nĩ thengio nĩ gũtũruta, nĩ thengio nĩ gũtũthomithia. Ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndacokerera andũ aku. We nowe warehire kũgerera kanua-inĩ ka Musa ũhoro wa gũcokerithia maathani nĩgetha maigue na manyite na mataũkwo nĩ maũndũ marĩa mahanaga ta mariganĩire. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matungataga kuo. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩama kĩa arĩa othe matũhete kanya gaka, ndamahitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ hau na wĩ mũrwaru, reke tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndahoera andũ othe arwaru arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Jehova Ngai maririkane arĩa metereire operation, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matũmĩte marĩtwa mao kĩgongona-inĩ na arĩa matatũmĩte, othe me guoko-inĩ gwaku. Ndĩretĩkia ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai. Kĩgongona gĩtheru wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ tondũ wĩ Ngai, honia arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, honia arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ke tũhoe nĩ tondũ wa wĩra wa moko manyu. Ngai we nĩwe ũtũhete mawĩra ma kũruta. Ngai we nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai we nĩwe ũrathimaga mĩnoga itũ na thigino itũ. Rathimĩra andũ aya wĩra wa moko mao, makiumagara na makĩhũndũka korwo wĩ Ngai wao. Ũteithio waku reke wonekane thigino-inĩ yao, ũhotani waku reke wonekane mĩnoga-inĩ yao. Ngai wakwa mwathani wakwa, wĩra-inĩ wa moko mao reke mone umithio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndahoya ũhonokie. Ũrekere mawaganu na mahĩtia makwa. Jehova nĩ ngũkũrũmĩrĩra, nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ, naguo hinya na ũtũrania waku wonekane. Ndĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ gũthara gĩkuũ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũthara waganu-inĩ, na nĩ thengio nĩ gũthara mehia-inĩ. Nĩ wega nĩ kũhonokia, nĩ ngumbũrĩra kĩrĩndĩ gĩothe, nĩ ngumbũrĩra andũ aitũ na andũ arata akwa, ndĩmere Jesũ nĩ ahonoketie. Ngai nĩ thengio ikaria ngoro ici ciahonoka. Ndamathĩrĩria roho mũtheru nĩgetha marute na mathomithie igũrũ rĩa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega. Ngai akũrathime mũno mũno Bwana wa Njohi, na arathime mĩtambo ya Jambo Radio, na maũndũ marĩa twĩrirĩirie mekĩke na monekane thĩinĩ wa Jambo Radio no mekuonekana na nĩ megũkinyanĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ ma Monday prayers, tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ ma bũrũri. No kũrĩ andũ me kanitha-inĩ njatha-inĩ matongoretio nĩ Pastor Lucy na Pastor Wainaina na arĩa angĩ othe magomanĩte kuo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ ndigũka, ira ndinoka, no nĩ ndakĩmwĩrĩte na ngũgĩciria nĩ tũranyitanĩra na tũkĩrĩ o hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkĩonana mũthenya wa Wednesday ĩrĩa ĩngĩ
na twambe tuonane muthenya wa Friday monthly prayers. Bye bye, God bless you. Wanjohi uhoro riu wi mwena waku. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagikeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie
mendanithie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nigetha tũkahota gũgĩkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ ihinda rĩa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ũtuĩke wa gũkĩamũkĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ wĩra-inĩ, ũrĩ gwaku mũciĩ, ũrĩ njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, ũrĩ njĩra-inĩ ũkĩhũndũka, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũgĩe na thayũ wa Ngai na ũrathimwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai na ũthiũ wa Ngai witũ ũkwarĩre. Wega wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra, gĩthithi kĩa Ngai witũ kĩrokwarĩra. Ngai arogũtirĩra gĩthithi gĩake, na thutha wa maũndũ macio mothe ũgĩe na thayũ wa Ngai, ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, ona ũgĩe na riri wa Ngai. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo inyuothe, ndaria kĩrathimo kũrĩ we Bwana wa Njohi na arĩa othe mũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona arĩa othe twanyitanĩra nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa me mwena-inĩ wa YouTube, arĩa me mwena-inĩ wa TV citũ ciothe na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ĩrĩa Ngai atũrathimĩte nayo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Arĩa inyuothe mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mũrĩ arathimĩku nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Bye bye, God bless you, tuonane Wednesday na makĩria tũkonana Friday nĩ tondũ wa monthly prayers. God bless you. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarĩre. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie,
Ndume kumwira mwiye mathani muikare tao Ngai na Jesu naro maturaga mendanite Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Jetha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai
ucokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathukirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. He handũ Jesũ akinyanĩria na arutwo ake akiuga rĩu arĩmetaga arata. Mũrata nĩ mũndũ wa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Niĩ na niĩ harĩa tũkinyanĩtie na inyuĩ no ndĩmwĩtire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.